Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 watuthũkire gũkũ bũrũri-inĩ, imwe cia honge iria ciahutirio nĩ marũrũ ma mũrimũ ũyũ nĩ rũhonge rwa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mũigana wa agendi arĩa magenagĩra rũnyanjara rũrũ rwa Hell's Gate wagũire na gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ igana. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Hell's Gate rũrĩa rũrĩ gũkũ Naivasha nĩ atĩ, o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere ũkĩhingũkaga thutha wa marũrũ ma mũrimũ ũyũ gũcoka na thĩ, mũigana wa arĩa makoretwo makĩgenera rũnyanjara rũrũ nĩ wambatĩrĩte na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. We are focusing on improving customer experience in Hell's Gate National Park, and as we all know that COVID situation in the country has really impacted on tourism. There's a time that the country was under lockdown and this really impacted on visitation. But right now we are getting visitors because the country has been opened up. Tuliona corona imetusimamishia kazi, lakini vile corona imepungua na kazi ikafunguka, tumeona wageni wakianza kuingia. Naambia wageni wetu karibuni, kwa sababu tuko na vile vitu mnapenda na bado tunaendelea kushona na tunawakaribisha wote. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũnyanjara rũrũ Lilian Ojuoga augĩte gũtirĩ mĩhang'o yakorirwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ thutha wa mũingĩ kũgathĩkĩrwo mũkana wa kwaga gũkimanĩrĩra handũ hamwe nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. We are making effort to continue improving it, so this week we are going to celebrate our customers, both local customers and international customers, and we endeavor to provide them with the best services and products that we have in the park. The time around, we want the customers to not to be delayed. We serve them immediately, and they start enjoying the park product. Arũgamĩrĩri a rũnyanjara rũrũ maugĩte nĩ merutĩire mũbango-inĩ wa gũkũrana kĩrĩa agendi a gũkũ bũrũri-inĩ mangĩenda kuona, oro ũndũ ũmwe na kũrũmbũiyo o rĩrĩ rũhonge rũrũ rũratanya kwanjia kwamũkĩra mũigana mũnene wa agendi matukũ-inĩ mokĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa Hell's Gate Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.